Tugaga kĩmũrĩ gĩaikĩria gĩtigagwo na gũkũ. Thutha wa hema. Thutha wa hema. Ĩĩ, thutha wa gĩtigagwo hema. kĩrĩ o gĩakanu mũno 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 mũno. Na nĩ njũĩ tũtikĩrĩ na mathaa maingĩ nĩguo tũgĩkorwo tũgĩkĩrĩkĩrĩria. No kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrathio igoti-inĩ ũmũthĩ, nĩ kwanjĩrĩirie gũthio igoti-inĩ ũmũthĩ. Nĩ njũĩ Kevin nĩ egũkorwo akĩrora atwĩre nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa magoti. Twaranĩrie na reporters aitũ arĩa me magoti-inĩ. No kĩũria nĩ atĩ ũhoro ũyũ ugire ũthomete page 380 na warora aya othe ndĩrona matuĩkĩte nĩo megũkorwo magĩthiĩ igoti-inĩ kwarĩrĩria ũhoro ũyũ wa BBI. Ũrauga nĩ wĩra wa gũthambia ngũkũ magũrũ tondũ no ĩrĩhuria rĩngĩ. Ta twĩre kumanagia na haha nĩ makinya marĩkũ mangĩ tũkuona? He maũndũ matatũ megũthiĩ na mbere. Wa mbere, andũ acio othe mararĩ magoti-inĩ as respondent nĩ mekũbaira appeal, na yambagia na mũndũ akamba akabaira kĩndũ gĩtagwo notice of appeal, acoka akabaira kĩndũ gĩtagwo memorandum of appeal, na ciothe ciathiĩ igoti-inĩ, igoti rĩkaheana direction. Nĩ njiguire mũrata wakwa haha akiuga cira ũcio ũgũthiĩ consolidated, no nani meciria makwa makanja na woni wakwa wa watho ũngona aca, tondũ harĩa o mũndũ abaire cira wake na warehirwo hamwe nĩgetha ũhote kũigua wĩ wothe, na koguo mũndũ ekũbaire tondũ ti othe, ririkana ti andũ othe megũthiĩ appeal, nĩ amwe na amwe, kwĩ macira kenda, koguo harĩ amwe makena, harĩa matarĩ akenu, arĩa matarĩ akenu nĩ mathiaga kĩ? Mathiaga appeal. Na nĩgetha hihi igoti bench ĩthondekwo ya gũthiĩ ya kũigua macira macio. Na nĩ wega na ngũrire o mũndũ wothe agĩe na kahinda ga gũthikĩrĩrio, na nĩ wega tondũ harĩa hothe hena andũ mathiaga magacira, ũhoro ũtuagwo na mĩario, na handũ hothe andũ mararia mbara nĩ ĩnyihaga. Na warora, ndarora ngeyũria gĩtũmi gĩa kũthiĩ Court of Appeal. Tondũ hihi korwo no ngũcoke haha thutha hanini, BBI ĩno kana gũcenjia gwa gatiba kũrarongoreirio atĩ maũndũ marĩa mekũhĩtũkio thĩinĩ wa BBI kana thĩinĩ wa amendment bill ya constitution nĩ magatuĩka effected August 2022 hĩndĩ ya ithurano. Koguo nĩ tũgakorwo korwo nĩ yathiĩ through tũgĩe na prime minister na deputy ya kerĩ na president na deputy president, ũguo ũguo ũguo, ma minister mangĩrema parliament matingĩrathiĩ gũkũ kũngĩ na maũndũ megiĩ itĩ. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, maũndũ maya ma gũcenjia katiba mararongorio 2022. Na nĩ kuga atĩrĩrĩ, watho wa katiba na ũcio ti mũcenjie ningĩ, ugĩte atĩ kũngĩkorwo kwĩna referendum ĩgũcenjia watho mwaka ũmwe after mwaka ũmwe, mwaka ũmwe, Kahinda. Kahinda ka mwaka ũmwe nĩgetha tuĩke gĩthurano, watho ũcio ndũngĩhũthĩrwo gĩthurano gĩkĩroka. Koguo twĩna, hena kĩndũ gĩtagwo deadline, na twĩna, twĩ mweri wa kĩ, twĩ mweri wa ĩtano. Koguo twatiga mweri wa ĩtandatũ na mweri wa mũgwanja. Macira macio mothe mangĩkaigwo nĩ Court of Appeal rĩ, ririkana nĩ ngwĩrire harĩa hena Court of Appeal ĩyoe kahinda kayo ĩmaigue. Mwaki waki nĩ aiga wega mũno macira maya tũraigua ndagĩka ĩno rĩ, ĩ maya rĩu maratuirwo maratuirwo mũthenya wa Thursday, mabairirwo 2019. Kũmoya mĩaka ĩigana? Mĩaka ĩrĩ. Nĩ twaria ũhoro wa ma. Ũyũ wa Court of Appeal rĩ, onaguo rĩ, ndirona ũgĩtĩki kona ũkĩoya kahinda gatanyihĩire mĩaka ĩgana? Ĩrĩ. Mĩaka ĩrĩ. Arĩa mekwaga kũiguithania rĩ, mathiĩ Supreme Court. Nao moe mĩaka ĩigana? Mĩaka ĩrĩ. Na tondũ cira ũyũ wĩna kĩndũ gĩtagwo nditi nene mũno makĩria rĩ, ndĩrona magĩtwarana nginya Court of East Africa. Ningĩ ũhũre mĩaka ĩngĩ ĩigana? Nĩyo nĩ mĩaka ĩigana Njenga? Mĩaka ĩtandatũ. Rĩu koguo rĩ, na niĩ as my legal, as their legal advisor no ndĩmere atĩrĩrĩ, cira ti ũcũrũ. Reke tũiganĩre. Tũcoke mbara nginya twĩyũrie atĩrĩrĩ, wa mbere rĩ, katiba ĩno rĩ, tũrenda gũcenjia rĩ, biũ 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 nĩkĩo Wanjikũ arenda? Wanjikũ wa Gatanga ndamũthikĩrĩria rĩ, arenda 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 aheo ndawa ya corona, ahingũrĩrwo economy, tũmacani twake na kahũa na karia rĩ, one ha kwendia na endie bei njega. Maya mangĩ na mwana wake ũrĩa ũrarĩkirie college one wĩra wa kũruta. No ĩno ĩngĩ twambe tũmĩige haha kando tondũ mĩaka ĩtandatũ rĩ, rĩu kweri mĩaka ĩtandatũ ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ. Njenga rĩ. Ĩĩ, na ũgĩcokagia nĩ ngwenda kũria atĩrĩrĩ, Kwĩna Attorney General thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na nĩ mũthuri mũheke gĩtĩo mũno, na mũthuri ũhetwo ũtũgĩrĩtio nĩ ũndũ wa wĩra wake, na gĩtĩ-inĩ kĩu nĩguo akorwo akĩruta mawĩra marĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩruta. Kwĩri Attorney General nĩ kũremwo aremetwo nĩ kuona maũndũ maya mothe marere? Reke njuge Na nĩ atĩrĩrĩ, njĩkĩũĩ mũthuri wa rika rĩaku. Mũthuri ũcio rĩ, mũthuri mwega, mũthuri wĩ itĩo, na nĩ mũthuri mũgĩ, na ndikuga tondũ Attorney General nĩ wabici tiwe wiki ũkoragwo agĩcira. Koguo macira maya nake nĩ aheaga mawakiri mangĩ. Reke njuge atĩrĩrĩ, no ũkorwo he lapse yagĩire handũ hana makĩaga kuona danger ya maũndũ mangĩ, no ngwendaga gũcoka harĩ ũhoro wario nĩ my friend ya wakiri, maũndũ ma BBI wauga maiguo na harĩa back burner-inĩ. Back wĩna riko, kũrĩ indo iria ciĩkĩragwo mariko ma mbere na kũrĩ iria cigagwo na harĩa mariko ma thutha. Wauga atĩrĩrĩ, atĩ in the revenue allocation ya mbeca cia bũrũri ũyũ rĩ, the counties iria ciothe cikoragwo ci disadvantaged, they are the populous counties. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Kiambu rĩ, ĩraheagwo 9 billion. With this new katiba rĩ, Kiambu in the next allocation ĩngĩrallocatetwo almost 19.9 billion, ĩhetwo bilioni 9 or thereabouts, less than that, kuma rĩrĩa katiba ĩno yokire into effect, kuma rĩrĩa devolution yatekire into effect. Rĩrĩa ndakwĩra atĩrĩrĩ, counties icio ndakwĩra ya Wajir, Mandera na Garissa rĩ, and you look at those figures rĩ, maheirwo 25 billion allocation mwaka ũyũ, mena population almost similar, just slightly, mena 2.7, Kiambu ina 2.4, 25 billion. Urore nyamũ ĩyo. Wakiri, tondũ Nĩ fact, nĩ fact. ndikoraga rĩ. Aca, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo we ndũrona ruo rwa mũndũ wa Kiambu rĩ, thikĩrĩria, ruo rwa mũndũ wa Kiambu gũkorwo akĩheo bilioni 9, arĩa angĩ makaheo 25, ũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Turukana makaheo bilioni 14, Kiambu ĩkĩheo bilioni 9. Ĩyo nĩ iria ciĩ haha kĩrĩ katiba-inĩ ĩno. Ĩno ya Tiguo, 20. Ũngĩkorwo we ndũngĩigua ruo rũu rwa mũndũ ũcio rĩ, ndũngĩigua ruo rwa MP wa kũndũ gwĩtagwo handũ hetagwo No Ruiru. korwo nĩ wareka hingo cokeria hau hanini. Reke- Nĩ wega, nĩ wega, nĩgetha rĩrĩ, Ndũkandunye kanjũ. Nawe woe. Ndũkandunye ruo itarĩkĩtie kũ make the point. Ruo rwa MP wa Gatanga, mwana wa Gatanga agĩthiĩ bursary rĩ, wa university rĩ, araheo 4,000, wa secondary school ya boarding rĩ, araheo 2,000, na wa secondary ya day rĩ, akaheo 1,000. Rĩrĩa mwana wa kuma Garissa rĩ, maraheo bursary ĩramũtwara kinya university, ona marathoma kinya masters. Ũngĩkorwo ruo rũu ndũraruona rĩ, ndũkuona ruo rwa gũkorwo atĩrĩrĩ, tondũ wa divisive politics rĩ, rĩrĩa kwagĩa na tear gas Monday, Tuesday na Wednesday rĩ, Agĩkũyũ nĩo marahinyĩrĩrio gũkũ Nairobi tondũ nĩo mehũraga biacara. Bũrũri ũyũ wothe ũgakorwo nĩ wa lose 200 380 billion rĩ, ruo rũu ũngĩkorwo atĩ nĩ na twoka rĩu tũtige rĩu haha nĩho tũingagĩrĩra maũndũ matarĩ ma tondũ macani kana mũcere kana thamaki ndũciĩkĩra constitution-inĩ. Twarie ma, okorwo nĩ ũmũthĩ nĩ nĩmaga macani kũu Gatanga, nĩ ndĩronire task force ĩno ya Munya na what they have come with ya gũteithia arĩmi a macani, nĩguo tũtigatukanie rĩrĩ constitutional issues na personal issues. Tuge atĩrĩrĩ, katiba ĩno rĩ, maũndũ marĩa ĩrauga ma BBI rĩ, ũnjĩre ti beneficial he mũndũ. Na niĩ ndĩrarĩria mũndũ wa Mount Kenya, tondũ mũndũ wa Bungoma rĩ, nĩ akwarĩrĩria ũkorwo na mũndũ wa Trans Nzoia nĩ akwaria ũhoro wa mbembe na kĩ. Niĩ ndĩraria ũhoro wa equality ya votes, nĩguo vote ya Kiambu ĩgakorwo ĩna same strength, vote ya mũndũ wa Kasarani kũrĩa kwĩna 760,000 people, vote yake ĩkorwo in the same weight na vote ya mũndũ wĩtagwo Lamu East kũrĩa kwĩna andũ 23,000, kana ya kũrĩa gwĩtagwo Barabara kana Injara kũrĩa mena andũ 35,000. Ĩyo rĩ, it is an injustice that has been there kuma constitution ĩno yoka against the Mount Kenya people, and to tell us that that is nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo kũigwo na harĩa back burner for another 5 years rĩ, then ũnjuge wakiri ndũrĩ na bata na andũ aitũ. Nyambe gũcokeria wakiri. Na nĩ ngwĩrire atĩrĩrĩ, ke tũgere gacĩra karĩa kagĩrĩire. Wakiri harĩa hena mũrango na no gũkinyie nja, no no uge kũgũtha rũthingo rũrũ na no gũkinya nja, no ngwĩciria kĩndũ gĩtagwo mũira ũkinyĩte nja na ũkĩgera rũthingo-inĩ rĩ, hau ko hau hena hegũkorwo hena kĩndũ gĩtagwo kageca. Tũrakuga atĩrĩrĩ, mbia nĩ ciũke, mbia nĩ ciũke na ikinyĩre andũ aitũ, no tũhũthĩre mũtaratara wagĩrĩire. Tarĩu he maũndũ he marĩtio mũno na tũtigora tũkora kwaria ũhoro wa maũndũ ma me magoti-inĩ. Kwa mũhiano ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo 15% iria thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo counties ikinya 35%. Watho thĩinĩ wa katiba ĩno wathoma ĩroiga minimum 15%. Ndũkũnindi gũcenjia katiba nĩgetha ciũke 35%. Ũkũnindi tu o wĩkĩre mbeca thĩinĩ wa kĩ wa account. Now that's number one. Number two, tũrĩga ona wondi rĩ, wa mbere no hau no ngũrũnge gũtirĩ mbeca cia CDF irongerereka, kĩrĩa gĩkuongerereka no constituencies ikuongerereka, na nĩ wega. But the point is very simple. Nĩ wega tũgĩe na constituency iria ciagĩrĩire, no ke tũgere mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Thĩna wĩ haha Njenga nĩ atĩ kwĩragwo ihenya riunaga gĩkwa ihatha. Andũ arĩa manyitire BBI mena wendi mwega, no mahĩtia marĩa meho he ihenya rĩho, tondũ he mũndũ ũrena anengerwo kamũtĩ nĩgetha athiĩ na mbe, na hau nĩho harehera thĩna. Na nĩkĩo ũkona maũndũ mega magakorwo atĩ mareka atĩa, tondũ no he maũndũ mega BBI ĩrongoreirie, na korwo hihi na ikĩo njugire atĩrĩrĩ, maũndũ macio mega ke matikorere thĩ, cokai harĩa mbara nginyo, rĩu mũbange maũndũ na njĩra njega, mũrũmĩrĩre mũtaratara mwega, andũ aitũ mateithĩke na nĩ mateithĩke, tondũ bũrũri ũtarĩ watho ũkorwo wĩ bũrũri wa chaos. Na hau nĩho nakĩo ngwĩrire ciro ciro wagĩrĩire, tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ watho, ke tũũrũmĩrĩre, twĩke maũndũ marĩa magĩrĩire, tũrũnge kũrĩa kwagĩrĩire, tũrũnge icũrĩ na njĩra njega, na nĩgetha ona maũndũ makinya makorwo me magĩrĩrĩku, na no ti kũgeragia njĩra cia kando. Na no nyenda kũgweta mũndũ gwĩtwo Njega ta mũteti. BBI ĩno tũmĩtaga the elephant in the room. Ti maũndũ macio ũraigua mũrata wakwa akĩgweta haha, macio nĩ gathubu nĩgetha mũtu nĩgetha ngima ikũrũke. BBI ĩno ĩrongoreirie itĩ iria ci harĩa igũrũ, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na nĩkĩo wona hena ihenya mũno, nĩkĩo ndamũria atĩrĩrĩ, no mũgĩcire mĩaka ĩtandatũ ĩ, no handũ gũte mĩaka ĩtandatũ rĩ, kamũtangĩcoka rĩngĩ o mbara nginyo harĩa mũrathũkĩtie mũthonde. Itĩ ici citigũkorwo cikĩgunya, itikũgunya, itikũbutha, citigũkorwo cikĩguna o ũrĩa ũkaingĩra one kana hana atĩa, to wauga ĩrongoreirie itĩ iria, itĩ icio citigũkorwo cikĩguna o ũrĩa ũkaingĩra. It doesn't matter, no ona niĩ ngĩrũgama thurwo ndahota gũgũtua prime minister, na no ngene mũno. Ingĩenda Njenga hau twĩke atĩrĩrĩ, itigũkorwo ikĩguna o ũrĩa ũkaingĩra, kana ngara na ũingĩra tũngiuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mahũraga BBI na wakiri nĩ njũĩ nĩ ũmĩhũraga, ndĩmendete mũno niĩ, reke njuge nĩ gũmĩtukania na ũhoro wa 2022. No igua nĩ hatuĩka he mũndũ ũranengerwo kamũtĩ, no ũngĩthoma BBI ĩno rĩ, hatirĩ mũndũ handũ Uhuru okagĩra, hatirĩ handũ Raila okagĩra, hatirĩ handũ Ruto okagĩra, hatirĩ handũ Mudavadi kana Kalonzo, na acio othe no ndĩraigua atĩrĩrĩ, nao matiugaga nĩ njega, no nĩ njega, no ngĩthikĩrĩria arĩa angĩ othe rĩ, ngwĩciria nĩ marasapotire nyamũ BBI ĩno, tondũ BBI ĩno rĩ, kĩrĩa tũkweria gwĩkĩra mũtwe-inĩ wa Njikũ atĩ BBI ĩno wamĩthura nĩ Raila ũrathura, nĩ ayugaga rĩrĩa mũhũri wa kura wa Gatanga agathiĩ mbuthi-inĩ rĩ, ona mũndũ ndathiaga na mũtumia wake, mũtumia ndathiaga na mũthuri we harĩa mbuthi-inĩ, ũthiaga wĩ iki, ũgathura ũrĩa ũkwenda. Koguo rĩ, kũndũ wa mbere nĩ kwamba kũ divorce ũhoro wa BBI na ũhoro wa ũteti wa 2022. Nĩ ũrona ta igoti rĩra politicizire ũhoro ũyũ mũno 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 hau ũguo, hau hatirĩ na doubt. Ona ũngĩrora, tondũ nĩ ngĩrorete commentaries iria ciothe cikoretwo ciĩ kinya ma TV-inĩ na ngathĩti-inĩ na marendio-inĩ rĩ, nĩ ũraigua haha rĩ, nĩ hatonyetio, nĩ haratonyire siasa. Siasa, reke njuge ndikwenda kuga no kana no, no kĩndũ gĩtagwo judicial activism rĩ, wakiri nĩ wĩ nĩ real. Na judifunctionalism rĩ, yũkagĩra harĩa judiciary ĩrenda kũingĩrĩra honge iria ingĩ. Ta judiciary wĩra wayo rĩ, tuge nĩ kũ interpret watho, na constitution ĩno itũ rĩ, yugaga interpretwo progressively. Ũcio nĩ ũndũ mwega, no matingĩthiĩ gũthondeka watho wao. Ta rĩu watho ũmwe ũraugire haha nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ president no asuo in his personal capacity anytime, na attorney general ndakamũ defend. Article 143 ya ĩrĩa ĩheaga protection wabici ya president, ndĩmũheaga tondũ nĩ president, ĩmũheaga tondũ he duties iria agĩrĩirwo gũkorwo agĩka, na akoragwo e symbol ya national unity. Na nĩkĩo yugaga atĩrĩrĩ, ndangĩthitangwo ina criminal, either criminal case or civil, while in office. Ĩgacoka kapengere ka mũico gakauga atĩrĩrĩ, term ya limitation ya rĩrĩa mũndũ agĩtwarwo cira-inĩ rĩ, as against the president rĩ, does not apply. No mũthitange uma wabici. Gĩtũmi nĩ kĩ? Hahe president, symbol of national unity, nĩwe ũra defend bũrũri ũyũ, maũndũ mothe, he's at the apex. Ũcoke ũmũtware magoti-inĩ ũmũthĩ rĩ, kuga atĩ president no athitangwo rĩ, mũndũ wothe ũkoragwo ena kaũndũ koru against mũthitange rĩ, rũciũ tũngĩkorwo twĩna macira 10,000 against the president, what time and resources will he have ya gũthiĩ kũ defend? Athuri ndero. Kũ defend that whether nĩ cira mwega kana ti cira mwega rĩ, protection ĩyo yũkaga ĩkĩrĩtwo katiba-inĩ. Na kinya ona US rĩ, ũngĩthondeka ũhoro wa Miller, etagwo Mueller Commission, agĩthuthuria kana president nĩ abunjire watho, hakinya nĩ hagũthitangwo rĩ, agatithia, tondũ ona constitution ĩyo rĩ, nĩ protection yake. The only hair avenue ya gũthitanga president na nĩyo through the impeachment. Nĩ njũĩ nĩ gũtiriha tũratiriha, no appeal nĩ kĩbailĩtwo, ĩgĩ seek stay orders na maũndũ megiĩ BBI judgment. Attorney General nĩ akĩkĩte appeal, intending to appeal the BBI judgment delivered by the five bench who delivered the BBI bill, na kauga ĩrarĩ unconstitutional. They also filed an application seeking stay orders of the execution of the appeal. Haha niho rĩu ndĩrenda tũranie atĩrĩrĩ, tũkĩrĩkĩrĩria, stay orders nĩ kuga atĩa, na mangĩthiĩ maheo stay orders ici nĩ atĩa gũgũthiĩ na mbere, na kana nĩ ihenya ũguo stay orders iheanagwo atĩa, na gũgũthiĩ atĩa tũkĩrĩkĩrĩria? Thank you, thank you, Jenga. Kinyambĩrĩrie. No nyende hihi nĩ ũndũ wa thikĩrĩria aitũ mamenye haha kĩrĩa igoti rĩrahĩtũkirie ti orders, ĩraheana kĩndũ gĩtagwo declarations. He tofauti ya orders na declarations, na Gĩkũyũ gitũ gĩtirĩ ciugo ciakĩo ingĩra kũhũthĩra. Na kĩrĩa nĩ ndona hena ihoya rĩa kĩndũ gĩtagwo stay. Stay nĩ kuga wambe ũrũgamie maũndũ marĩa, ũndũ ũrĩa ũraigĩte ndũgathiĩ na mbere, kana hihi ũrũgamie ũndũ ũrĩa ũrathiaga na mbere. Na declaration nĩ tofauti na order, tondũ declaration ĩhutagia maũndũ maingĩ mũno, maũndũ maingĩ mũno makĩria. No watho rĩ, watho kĩndũ gĩtagwo order ya stay ndĩngĩ apply thĩinĩ wa declaration. Declaration no nginya mũigue cira wothe nginya. Kwa mũhiano, Supreme Court yaiga gũcokerwo gĩthurano rĩ, that's a declaration. Na declaration, because the election is null and void, na nĩguo nginya judgment ĩno yugĩte atĩ process ya BBI has been declared null and void, hatirĩ handũ hagĩũka stay atĩ rĩu ĩtuĩke rĩu nĩ yagĩra ĩ, reke ĩthiĩ na mbere ĩ, tondũ hena kĩndũ gĩtagwo temporary orders. Orders. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, no nginya cira ũcio wĩiguo kĩndũ gĩtagwo afresh wĩ wothe, nĩgetha declaration icio ciothe imenye kana nĩ njega kana ti njega. Na nĩkĩo ngugĩte harĩa nĩ wega magĩthiĩ court of appeal. No thĩna ũrĩa wĩho njega, no njokere rĩngĩ, nĩ atĩ nĩ mambĩrĩria thabarĩ, na thabarĩ ĩno nĩ ndaihu, nĩ thabarĩ ndaihu mũno ĩno, tondũ ndakwĩragwo mũteng'erio na mũteng'erio Gũtirĩ ũtahũma. Mũteng'eri mũteng'erani gũtirĩ ũtahũmaga. Niĩ korwo nĩ niĩ ndĩna hanjikĩra gĩtĩ kĩrĩa gĩikarĩire mũrata wakwa wĩtagwo Caxton Njenga rĩ, na nĩ aragia na andũ acio mũno rĩ, ningĩ ndĩmere mũteng'eri mũteng'erania rĩ, ndagakũhũma. Stay orders. Reke Stay orders nĩ kuga atĩa na reke njuge atĩrĩrĩ, judgment yothe ti declaration cirarĩ ho ciki, maraissuire kinya injunction against IEBC kũ receive kana kwenderea na ũhoro ũcio. Koguo that's an order that can be stayed, ya kuga atĩ IEBC ndĩkoe bill ĩyo, president ndagasaini icio. Nĩ orders that are injunctive in nature and they can be stayed. So gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria the Court of Appeal. Na njuge atĩrĩrĩ, Attorney General Kĩhara rĩ na Solicitor General Ogeto rĩ, nĩ mawakiri mega tu, na ndigwĩciria no matũgũge ũguo mecirie mathiĩ Court of Appeal. Ũrĩa ingĩra mũthikĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ, na Court of Appeal, na tũtige ũhoro ũcio wa kũ project atĩ macira mageka atĩ he kĩndũ gĩtagwo public interest, and because of the public interest in this thing rĩ, nĩ ndĩrona cira ũyũ nĩ ũgũthikĩrĩrio na nĩ ũgũthikĩrĩrio na ihenya. Gũtirĩ macira meciragwo mĩaka ĩyo yothe, either nĩ tondũ wa ũgũta wa majaji kana ũgũta wa mawakiri, ĩ gũkorwo nĩ marenda gũtinda makĩhoya injunction. Macira mothe, hatirĩ cira wa supreme wa kũgeria kũnarify gĩthurano kĩa president rĩ, wĩkagwo na thikũ cigana? Watho-inĩ ugĩte nĩ 14 days na ũgakorwo ũthirĩte. Koguo gũtirĩ cira mũnene ona ũyũ gũikara mĩaka ĩno yothe rĩ, ĩno mĩaka 2 ĩraikarire cira ũyũ magĩcira rĩ, ona no ngiuge hau rĩu noho kuga maregire kũheana judgment ĩyo citarĩ ciratwarwo kũrĩa gwa assembly nĩkĩ? Why has it taken this long? Ũkona haha the timing of this to me is suspect. So ũrĩa ingĩgera thikĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ, reke igoti rĩa Court of Appeal thĩna enough quorum ya gũthondekwo bench kethikĩrĩrie, reke me make their determination. Timelines, August nĩyo ĩno nĩ gũkeroka. Kwĩna thikũ, kwĩna time. Reke njuge atĩrĩrĩ, hatirĩ kĩndũ kĩngĩgiria referendum ĩyo tũmĩke by August. Macira maya ndagwĩra mũrĩu gũthira nĩ magũthira. Ihenya nĩ rĩa kĩ? Tũthiĩ kahora. Gũthira nĩ gũthira, tondũ ruo rũrĩa rwĩna mũndũ ũcio ndĩrakwaria, ũcio ndakwĩra, ũcio ũrathikĩrĩria ũguo ndĩrauga rĩ, ũcio ũrathikĩrĩria mũgĩkũyũ wa kũrĩa kuma kũndũ gwĩtagwo Rikia rĩ, ũrĩa ng'ombe yake ĩrakoma sitting room. Reke ngwĩre ũhoro, tondũ kwĩ maũndũ mangĩ tũkaga tũkaugana na gũkũ ũguo ruo tũgakorwo tũtiũĩ ruo rwa mũndũ ũcio. Mũrĩu ndathire handũ hothe mũgĩkũyũ kana mũmĩrũ kana mũwembu arĩ hĩndĩ ya after post election violence ya akĩ commission ruo rwa andũ acio rĩ, mũtingĩrĩmenya. That is why one of the things being addressed nĩ BBI rĩ, nĩ ũhoro wa peace and security. Nĩguo ũkorwo atĩrĩrĩ, kũrĩa guothe ũrĩ wĩ mũndũ ũraria na rũthũmi rũrũ ũkamenyaga wĩ mũrangĩre. 15 na 35% icio rĩ, ona matiraheagwo ũmũthĩ. Ndathikĩrĩria Kabogo ũmũthĩ akĩaria on Kameme ngĩũka, auga we magavana rĩ, the minimum manaheo rĩ nĩ 25%, na last year nĩ njĩrĩga kũigua Nyoro akiuga maheirwo 29%. Thĩna nĩ atĩrĩrĩ, president ũngĩ kũngĩũka, president ũtamwendete uge ngũmũhe 15%, mũgeka atĩa? Tukĩrĩkĩrĩria ũkiuga ũhoro na rwendero rũu no nginyagia tũthiĩ ukiuga ũhoro no wacoka ũkeithie andũ a Tanga mũno. Nĩngũmageithia mũno andũ a Gatanga. Na andũ monaga nĩ akenu nĩ judgment ĩno, ona ndĩraigua marakoma na iratũ thikũ ici. No ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ wega tũhe igoti kamweke ga kũrongoreria maũndũ ma mbere itũ, tondũ nĩ maũndũ bũrũri ũrorete na maitho merĩ, na nĩ maũndũ hihi mangĩteithia bũrũri ũyũ. Na ona twagĩtua kũruta mahĩtia majaji, tũrute mahĩtia watho ũrĩa matanarũmĩrĩra wega, no tio enyewe ta andũ binafsi. Tũmahe gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire, tondũ bũrũri andũ mararanĩria ndũrĩ ngũĩ. Na ũguo nĩguo bũrũri wakagwo. Na no nyende kwĩra andũ a Gatanga maikare o ũguo, meterere mone ũrĩa gũgũthiĩ, na tũkũhoya Ngai ũrĩa Ngai endete nĩguo maũndũ megwĩka atĩa, Wendi nĩguo wake maũndũ wĩkĩke. megũthiĩ. Thank you. Asante, asante. Wacoka wona Kamau wa Esther, Wa Esther ũmũgeithie mũno. Tũroe nake hoi. Ũmũgeithie mũno. Thank you. Ũmwe nĩ andete tũkĩrĩkia ngarana kiugo gĩaku kĩa Niĩ mũico kuga ingĩrwo kwa heri. Mũthikĩrĩria kana mwĩroreri kĩbindi gĩkĩ atĩrĩrĩ, mwĩhoko ũrĩa ũrarehagwo nĩ BBI rĩ, ndũgũkua. Tondũ maũndũ marĩa meho nĩ maũndũ ma gũteithia to andũ a Mount Kenya, agũteithia bũrũri wothe. No equality ya kura, mũndũ kũrĩa ĩrarĩ most deserving nĩ Mount Kenya region, na harĩ itĩ icio 70, itĩ njega 35 rĩ cirokaga kuo, na nĩkĩo ngũrigwo ũrĩa tũngĩkena itĩ ici itarĩ kuo, tũkorwo twĩna 30% ya population ya bũrũri ũyũ, no representation itũ mbunge ndakwĩrire ĩkoragwo ĩ 17.8%. That is an injustice ĩrendwo kũrectify, na nĩkĩo BBI rĩ, mawakiri nĩ meharĩirie arĩa marathiĩ kuo, majaji namo nĩ njũĩ nĩ magwĩka atĩrĩ, tondũ wa public interest ĩrĩa ĩ cira-inĩ ũyũ rĩ, cira ũyũ nĩ njũĩ nĩ ũgũthikĩrĩrio na ihenya o kũigana, na ona athiĩ Supreme Court, reke njuge referendum rĩ, ndĩna ma no ĩgwĩkĩka. No ĩgwĩkĩka. Asanti, ngatho nyingĩ mũno. Athuri, twacokia ngatho mũno. Legal team, na nĩ njũĩ Kevin, ngwĩciria wĩna standard, kwĩna timu ĩrĩa ĩgũgĩkorwo ĩgĩthiĩ igoti-inĩ. Already nĩ mathiĩte igoti-inĩ, nĩ magĩbailĩte under certificate of urgency, nĩ marakĩhoya kĩndũ gĩgwĩtwo stay. Kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Ken Ogeto, Solicitor General, mena mũndũ ũgwĩtwo Paul Kiara, nĩwe Attorney General, kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Ben Sihanya, nĩwe member wa BBI Committee of Experts, kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Kive Mugai, constitutional lawyer, na Paul Mwangi, nake e mwena ũrĩa wa Building Bridge Initiative, joint secretary. O nĩo megũkorwo magĩgĩthiĩ kũrũgama kũrĩa thĩinĩ wa igoti, na nĩ njũĩ athuri no tũgũthiĩ na mbere. Ũyũ nĩ ũhoro ũreyumĩria ũmũthĩ, no gũkĩanjĩrĩria marakĩanjĩrĩria, na njũĩ hihi ona gatagatĩ-inĩ ka wiki kana Jumatatũ, no tũgakorwo twĩ hamwe, tũkorwo tũkĩarĩrĩria ici Kabisa. Na ingĩ nyingĩ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 kumanagia na handi kuongerera, njugire ndĩna mawakiri ũmũthĩ, na tondũ ndikĩrĩ wakiri rĩ, ndauga njĩkĩre thuti ihana iria mwĩkagĩra mwĩ kũrĩa. You are very smart. You are very smart. That's Ndauga njĩkĩre thuti ihana iria mwĩkĩraga mwĩ kũrĩa. Ciĩtagwo conservative colors. Tukĩrĩkĩria rũcinĩ rũrũ wakairia, tũthiĩte kwĩ Wini, mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, reke tũrore ithagumia ritũ rĩa mũthenya ũmũthĩ, na nĩ kuma ibuku rĩa Johana 14, kuma na kamũhari ka mbere, atĩ Jesu akĩmera atĩrĩrĩ, "Mũtigatangĩke ngoro, ĩtĩkiai Ngai, ona niĩ mũnjĩtĩkie." Na no kwĩra tũrera andũ tigai gũtangĩka ngoro, wetha ũrenda BBI kana ndũramĩenda, wetha wĩna mũtongoria waku ũĩ kana ũtoĩ, ndũgatangĩke ngoro. Maũndũ maya mothe nĩ megũka na mathire. Ithurano nĩ igoka na cithire. Na by the way, mũndũ athiaga ũgathurana, ũkauma, ũkainũka, na ũhoro ũcio ũkarĩkĩra hau. Nĩma. Koguo rĩ, tũtigatuĩke andũ a gũtangĩka ngoro. He handũ ndĩrarĩira, kũrĩa gwitũ Rwaka, na ndĩraigua andũ mena ngucanio nyingĩ mũno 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 mũno, ũkaigua andũ nĩ atangĩku, nĩ atangĩku ngoro. Rekei tũtigatuĩke a gũtangĩka ngoro. Ngatho nyingĩ mũno mũno, mũtindie thayũ, mũngĩra ũrĩma gũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime. Kumanagia na haha ndĩmũtware mwe kwa ĩmwe nginya studio A, kũrĩa Winnie nake akĩ rĩ standby. Winnie.